tukumenyithie matemo ma mohoro. Andu 20 gukwira mitino-ini eri barabara-ini nene ya Nairobi guthie Mombatha the wa mathaa 10 na ngima gitigwo na nguraro njuru. Munini wa President Rigathi Gachagua kuga mwena wa mung'ethaniro ukoretwo ukihithira thirikari mieru-ini gutari nondo mukinyaniru urenda. Raila Odinga gukinyiriria abunge na senators a ODM aria mahamurithitio kiama-ini magirirwo ni kwiyeheria iturwa-ini ciao gutabanio ithurano nini. Mutauri witu na njira ya ciiko ni Nyambura wa Musha ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege ni ngatho ringi ni undu wa unyitaniri waku na tukiambiriria. Munini wa President Rigathi Gachagua ni ekirire nganja mĩario ya wĩiguano gatagati ka thirikari na mung'ethaniro akiuga mwena wa mung'ethaniro ukoretwo ukihithira thirikari hatari matanya makinyaniru urenda kumana na mĩario ĩno. Ningĩ Rigathi ni ateteire abunge aria meriga kuhamurithio kiama-ini kia ODM makirikana ni mararutithania wĩra na President William Ruto akiuga ikinya rĩrĩ ni kionereria kia wathani wa kwigi uterwo rungu rwa mung'ethaniro. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi niwe wina riboti ino. Ni mathiko-ini ma wakiri Vincent Mutai uria ni murio wa mubunge wa Kipkelion Joseph Cherorot maria mahanikite umuthi kaunti-ini ya Kericho. Munini wa President Rigathi Gachagua gitongoria kiheri kia atongoria angi gucakaya na family ya Mutai uria rahurukire na ukoro wa miaka 39. Orimwe igongona riri rioneka kuya mwerekera wa kiuteti ha munini wa President akiaruka mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kuria muoroteteta mutongoria utari na uma makirie mĩario-ini ĩrĩa na mbere ya wĩiguano gatagati ka mĩahũ yeri. Rigathi agweta mĩario ĩno ta mĩario ya gutera Kenya mahinda kurionekete kuria mutongoria wa aria aingĩ bunge-ini ya kĩbũrũri Kimani Ichung'wa na mũruna wa Senator Aaron Cheruiyot gwĩcũrania ũrĩa mangĩthengera metha ya mĩario kũngĩkinyanĩra gũtirĩ umithio rauma mĩario-ini ĩno. Huyu mtu he is not genuine about any dialogue, any discussion. Taja ama sema haya mazungumzo ambayo yanaendelea kwa sasa tuyaache, sababu ni kujifanya tu. Ningĩ Rigathi nĩokĩrĩire Odinga na njĩra nene kumana na itua rĩa kĩama gĩake kĩa ODM kwendekithia gũikio nja kwa abunge arĩa makoretwo makĩrutithania wĩra na President William Ruto. Itua rĩa Odinga rĩkĩgwetwo gũkorwo arĩ itua rĩtarathingata wĩyathi wa arĩa mathurĩtwo nĩ a Kenya. Yeye anasema anataka kuketi na rais, anapita kwa rais wa Tanzania muongelesha rais tuketi, anaenda kwa Obasanjo mwambie rais tuketi. Sawa. Rais akiketi na wajumbe ya ODM anafukuza hawa. Is he genuine? Mĩario ya Rigathi koneka kũranwo na ndũmĩrĩri ya gĩkundi kĩa Amnesty International kĩrĩa kĩyumĩrĩtie kwendekithia atĩ mĩario ya wĩiguano ĩgĩthiaga na mbere. Thirikari yambĩkie ũthuthuria wa ikuũ na nguraro iria ingĩkorwo ciacũngĩrĩirio nĩ maabitha borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga gũkorwo ĩgĩtongorio nĩ Raila Odinga. Yeye akija hakuna makosa. Hata juzi tumekuwa kwa ikulu usiku, Kalonzo amefika. Alikuwa pale, amekuja na giza. Mbona hawezi kuja mchana? Amekuja. Mbona hawaja fukuza Kalonzo kwa Azimio? Kama hao MPs waliketi na rais wako na makosa, Kalonzo amekuja pale na amekula chakula, amefungwa kitambaa hapa ya white, amekula vizuri nini. Si huyo ndio ya kufukuzwa? O hĩndĩ ya mathiko maya Rigathi oneka kwarahũra ndereti ya ndũgamano gatagatĩ ka gavana na munini wake kaunti-inĩ ya Kericho. Rĩu akĩgweta ũndũ ũyũ ta thoni nene ona kũrĩ President William Ruto na gĩtarũ kĩa Rift Valley rĩu mũingĩ wa gũkũ ũkĩrĩkana gũkorwo hatĩka-inĩ ya kwaga ũthii wa na mbere aya erĩ mangĩaga kũiguithania. Rais ameheshimika Kenya, Afrika, duniani. Alafu kwake nyumbani Kericho watu wanagombana. Mimi siwezi kubali. Rigathi oya mweke kuheana kiraniro gya gutigirira atongoria ni maiguithania kuhitukira mĩario gũkũ akimarutĩra mũkana wa kwendekithia kuhagũrwo kwao kũngĩkinyanĩra matikwaraniria na gũcaria kĩhonia kĩa ũrĩa mangĩtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩwoneka kaunti-inĩ yao. Sitaita nyinyi Nairobi pale kwa Nyeri, chini ya mlima tukiangalia mlima Nyeri, tuongee tusikizane, mkubali
vile mlitafuta kura pamoja, mfanye kazi pamoja, watu wa Kericho wafaidike. Mkishindwa, tuko na shida West Pokot, Turkana watu wanapigana, muende huko mkasaidie. Shindwa kuweka amani, mimi nitakuja hapa Kericho, nitamwambia watu wa Kericho wafukuze nyinyi wote wawili. Hadi ni Kameme TV retorako ni Bataru wa Mwagi. Na riu igoti itugiru niriteanirie shira wa seneta wa Busia Okiya Omtata wa kuregana na itua ria igoti ria gucokia shira riko ria kugarura itua ria igoti nene ria kurugamia kurutithio wira kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2023. Itua-ini riao majaji igoti riri maugite matire na mahinya ma gutwithania shira uyu, naho matirona kihoto kiria igoti ria gucokia shira riko riagararite itua-ini riao. Seneta wa Busia Okiya Omtata thire igoti-ini itugiru thutha wa igoti ria gucokia shira riko kugarura itua riria riakinyanirio ni mucirithania wa igoti nene Mugure Thande mweri-ini wa gatandatu akirugamia kurutithio wira kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2023. English Swahili. Na itua-ini riria rironekana gukorwo riri iguthainene shira-ini wa Omtata, igoti ritugiru nirikinyanirie guteaniria ihoya ria Omtata imwe cia itumi iria majaji ma igoti riri maheanite ari gukorwo igoti riri ritire na mahinya ma gukinyaniria itua rikonainie na ihoya riri kuringana na gicunji kia 163 gia gatiba. Itua ria igoti ria gucokia shira riko ritiagararite kihoto niguo gutindikiriria igoti ritugiru kuingirira shira uyu. Oho gicunji kia 5 gia gatiba nikihete igoti ria gucokia shira riko hinya wa guthikiriria shira kana kwaga kuthikiriria, na itua ria igoti ria gucokia shira riko tirio rina itua ria muthia. Nona gukiri uguo, Omtata nionanitie mwihoko wa kuhota shira uyu uria ugathie na mbere wa gatatu kiumia giukite, akiuga itanya ria kinene ni kuruga mitaratara egimainie na kigena kia muingi iria iragarara gicunji kia 12 gia gatiba. Kesi haijatupiliwa mbali. Hii ilikuwa tu motion ya conservative orders ambayo koti imekataa kuangalia, lakini kesi yenyewe iko imara. Na baada ya hii finance bill hii safari nimeanza, ni safari ya kupitia kila kipengele kwenye chapter 12 ya katiba kuhakikisha kwamba serikali inafanya sheria, inatumia pesa ya wananchi kulingana na vile katiba imeamua. Chapter 12 hii finance bill imechukua tu article 220 and 221. Kuna vipengele nyingi sana huko. Hata hii pesa yenye wanasema wanagawana kwa county na national government, tunataka tuingie kwa vile katiba inasema pesa yote ambayo inakusanywa na serikali kuu 15% iende kwa ugatuzi. Tunapata kwamba kwa sheria, ile sheria inaitwa Commission of Revenue Allocation, wamesema kuna pesa nyingine ambayo serikali inachangisha ambayo haiwezi kuhesabiwa, sasa ile wanagawana na ugatuzi. So hiyo tunataka pia tubomoe hizo vitu, kuregesha vitu sawa sawa. Omtata hadire shira igoti-ini wa kuregana na watho wa kigina, akiuga icunji imwe ni iragarara gatiba. Na aria othe marahamurithirio thiini wa kiama kia ODM ni athigani na matifatie kuheana marua, kana ni mafatie kuheana marua ma kwiyeheria iturwa-ini iria mathurirwo niguo gwikwo ithurano nini. Murugamo uyu uheanitwo ni mutongoria wa kiama giki Raila Odinga, uria ningi ugitie ati amwe ya atongoria a kiama aria makoretwo makirutithania wira na thirikari ni macenjetio. Wewe kama umelichaguliwa na chama cha ODM, wewe umefunga ndoa na ODM kwa miaka 5. Utabaki ndani ya ODM, utatetea sheria ya ODM, utafuata amri ya ODM, mwongozo ya ODM mpaka baada ya miaka 5, sio? Mafuate mwongozo na sheria ya hiyo chama. Lakini ikiwa kama wewe huko katika bunge au wewe ni MCA na wewe pale chama imetoa amri, imesema hii mswada inakuja kwa bunge, hii maneno inakuja kwa bunge, uchaguzi kwa bunge,
sisi kama wana ODM tutapiga namna hii. Wewe huna chaguo lako mpaka upige vile ODM inataka. Hiyo inafanyika hata katika House of Commons kule Ulaya, kule Congress kule Marekani, kila mahali ambapo kuna multi-party democracy, you must follow the party whip. Lakini kama wewe chama inasema hii mswada tunapinga, wewe unakwenda kuunga mkono, wewe umevunja sheria ya chama. Kiwa wewe chama yako hutaki kukaa pale, si uondoke tuchague mwingine. Sasa warudi kwa mwenye inji, tupige kura, tujue nani ni nani. Ama mnasema nini? Mimi nataka kusema kwa Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini tũracokereria na riboti makĩria kahinda gatarĩ kũraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ tũkĩmũrĩka riboti ya kĩeha. Andũ 20 nĩ makuĩte ihinda-inĩ rĩa thĩ wa mathaa 24 na angĩ 3 magĩtigwo na nguraro njũru mĩtino-inĩ ĩrĩ ya barabara. Andũ 12 marakuĩrĩire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ira mwena wa Voi barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombatha thutha wa matatũ ĩrĩa ĩramakuĩte kũguthana kĩongo gwa kĩongo na turĩra. Nao andũ acio angĩ 8 marakuĩrĩire barabara-inĩ ya Mlima Kiu mwena wa Makueni thutha wa matatũ ĩrĩa ĩramakuĩte kũguthana ona turĩra. Wangui wa Muirũrĩ ena riboti ĩno. Rungu rwa mathaa 24 bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ andũ 20 na angĩ magatigwo makĩhonia nguraro njũru kũhĩtũkĩra mĩtino ĩrĩ ya barabara. Mutino wa mbere ũrahanĩkire mwena wa Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombatha, andũ 12 makĩũrwo nĩ mĩoyo yao mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ira. Mutino ũyũ ũrakuruhanirie matatũ ya andũ 18 ĩrĩa ĩrerekagĩra mwena wa Mombatha kũguthana kĩongo gwa kĩongo na turera ĩraumaga mwena wa Mombatha. OCPD wa Voi Bernstein Shari akiuga andũ aya 12 marakuire hau na wangĩ 3 maratigwo na nguraro njũru na maratwarwo thibitarĩ-inĩ wa Moi Rifaro mwena wa Voi kwamũkĩra ũrigitani no thuthuria wa mutino ũyũ nĩ wambĩkĩtwo. Ningependa kuambia madereva wote ambao wanatumia hii Mombasa Nairobi highway wawe waangalifu, wafuate sheria za barabarani, na pia wananchi wale ambao wanabebwa kwa hizo gari wanapoona dereva anaendesha kwa njia ambayo ni ya hatari waweze basi kumwambia dereva, kumkanya dereva. Mili hiyo imepelekwa Voi mochari ili uchunguzi hasa uweze kufanywa postmortem,
na pia uchunguzi zaidi unafanywa. Gari lilikuwa katika hali mbaya, ilikuwa limebanwa na trailer, ikabidi lifungwe na chain livutwe ndio ile mili ipate kutolewa. Kuringana na umwe wa aria marari trailer-ini iyo augite ngari ino ya matatu niyo iracungiriirie mutino uyu amu ni marageretie kumiurira no irauma barabara-ini ino iramakora na ngari ici ciere irahurana. Nikajikuta tu niko chini, sijui hata niko wapi. Chenye kimeniokoa suruali yangu hii nimeshikwa juu, nikaangishwa juu ya mlango, ndo baadaye sasa nilipopata fahamu nikajitoa hapa, ndo nikaamua kusaidia dereva, kwa sababu dereva alikuwa shalaliwa na kiti. Kwa hospitali yetu tulijaribu kupokea watu 4 ambapo hao 4 wawili walikuwa na majeraha mbaya sana za kichwa. Sasa hivi tuko na kwa hali kuwasafirisha waweze kulazwa katika chumba cha watu mahututi Mombasa. Lakini kuna mmoja sasa hivi tunampeleka kwa chumba cha upasuaji tuweze kumhudumia zaidi. Na gugikinya mathaa-ini ma thaa 5 cia utuku o hwai waira mutino ungi urahanika o barabara-ini ino ya Nairobi guthie Mombasa mwena wa Mlima Kiu Makueni na kuraga andu 8 hau na angi maratigwo na nguraro na maratengerio thibitari-ini itiganite mwena uyu. Kamanda wa borithi kaunti-ini ya Makueni Barbanas Ngeno agikira ndeto ino mukonde augite ananaya marakuire hau thutha wa ngari ya matatu iria iramakuite ya andu 16 yumite Oloitoktok yerekeire Nairobi kuguthana kiongo gwa kiongo na turere yerekeire mwena wa Mombasa. Ngeno akiuga ona gutuika kurare na mbura nene mekuire umwe wa matereba ndanarumirira mawatho ma barabara. Mere yare marakuire iratwarirwo nyumba-ini ya kuiga mere ya thibitari wa Kilungu na matigari magari cimarakururio na gutwarwo ceceni-ini ya borithi ya Salama ririo thuthuria wambikitwo wa kiria kiracungiriirie mitino ino yeri kuhanika. Mitino ino yukite riri thirikari yaniriire kweheria migiko yothe ya borithi barabara-ini ciothe guku bururi-ini, undu uyu ukirehe ciuria angikorwo mitino ta ino no ihanike kuri na migiko ya barabara, migiko ino yeherio gugukorwo gutari atia kiwigiriki barabara-ini. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Na mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 41 itũũra-inĩ rĩa Salale mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia arahonia nguraro njũru thutha wake kũhũrwo nĩ andũ merĩkanĩte nĩ maabithaa a kũrangĩra mũtitũ. Fred Limba arerĩkana atungirio mbara ĩno akĩrĩkana nĩ ũmwe wa arĩa merĩga gũtharĩkĩra abithaa ũmwe wa mũtitũ hĩndĩ ĩrĩa ageragia kũhĩtana na aici a mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Marmanet. Giko kiria maabithaa anene a kũrũgamĩrĩra mũtitũ mwena ũcio maugĩte nĩ marathuthuria. Mwangi wa Wawĩra nĩ mwandĩki witũ na nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Thibitari-inĩ wa Nyahururu gĩtanda-inĩ kĩa arĩa meheirwo nĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩho Fred Limba ithe wa ciana 3 akomete akĩhonia nguraro njũru thutha wake kũhũrwo mbara ya ndũndio nĩ andũ marerĩkana nĩ maabithaa kũrangĩra mũtitũ wa Marmanet. Rima ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra mũgũnda-inĩ ũmwe ũrĩa ũriganĩte na mũtitũ ũyũ erĩkanĩte arahithũkĩirwo nĩ maabithaa ya arĩa marethaga ekũĩrwo arĩa merĩga gũtharĩkĩra ũmwe wao arĩ mĩhang'o-inĩ yake mwena wa Sirare, na thutha wa ndagĩka nini arambia kũhũrwo na kuma hau aratwarwo ceceni-inĩ ya maabithaa aya, na kumana na nguraro iria aragĩire maabithaa aya maramũikia ngari-inĩ yao mamũtwarĩte ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu ĩndĩ araregwo nĩ maabithaa acio na marerwo no ambire atwarwo thibitari-inĩ nĩguo arigitwo. Askari 9 wamenichapa hapo kabisa, wakanichapa kabisa, wakanipeleka huko kwao ofisi. Na wauliza wananichapia nini? Hakuna kitu yote wananichapia. Wamenipeleka kwa kambi huko chini, wameenda kunikanyangia huko kwa ofisi. Si mara ya kwanza, nasikianga hata wanakuja pale nyumbani. Sasa askari anakupiga anakuuliza hii shamba ni ya nani, hiyo ni kumaanisha nini? Askari anakuja ananiuliza hii mahindi unachoma hapa kwa nyumba umetoa wapi? Sasa mimi namuuliza mahindi na miti. Wewe unalinda mahindi ama unakuja kujua ngano ni ya nani? Aniuliza hizi ngano ni za nani? Hii kazi mnafanya ni ya nani? Sasa nashindwa
askari ya forest na ngano na nini na mahindi na usikana wapi? Andũ a family yake hamwe na ikari ya itura rĩrĩ nĩ makomithitie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, makiuga tĩrĩ mweka na merĩ maabitha ya manatharĩkĩra aikari matarĩ na ũcuke, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmararaka na njĩra nene. Hapa nikakuta kweli amepigwa hata hajielewi. Nikashindwa forest na shamba ya mtu itatokana wapi ukuje upige mtu kwa nyumbani? Juko ana right kukaa kwa sababu ni kwa anko yake. Wa kukuwa na johabu wa kumusika na wampige, na kama alikuwa na makosa wangemustaki tu wamulete hapa station. Aikaria ya maugĩte kĩhoto kĩa rema nĩ gĩbatiĩ kũrũmĩrĩrwo na ũthuthuria wĩkwo nĩguo gũkũũrana ũma wa ndeto ĩno, rĩrĩ morĩtie maabitha ya gũcenjia mũtugo ũyũ. Mimi ninaomba serikali nisaidie kwa hii askari, wasikuwa wakikuja kunisumbua, wasikuwa wakikuja kusumbua vijana yangu. Kama mtu amepata kitu ameiva, wamshike, wampeleke, wamsitaki, wamfunge. Si wakuja waue. Si wakuja kwangu na mabunduki. Modo ti modo kuhoro au no ginya maguru. Modo ginya ndarahota gwitwara. Macoke mamurute cruiser. Mamurekanie theta murigo. Matire natha. Mena ũru mũingĩ mũno na ndingĩmenya gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya grajira menayo na Freddy. Ona koro Freddy no ahetie thirikari ĩku. Mwena-inĩ wake abitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire mũtitũ ũyũ Patricia Mombi akĩaria na njĩra ya thimo augĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gĩko gĩkĩ na ũma wa ndeto ĩno nĩ ũkũmenyeka. The witness tell you that in that scaffold foreign leader was also assaulted. What is the true position? What transpired was true, because I understand that early assault a forest officer on last week, and yesterday during the scaffolds he also assaulted another one. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na tũgĩthiĩ nginya kaunti ya Naikuru, andũ mũgwanja nĩ maikĩtio ngono Naikuru ya irathĩro, nĩ thutha wa kũnyitĩkana na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie ya mamirioni ma mbeca kĩganda-inĩ kĩmwe, thutha wa birigiceni ya hamwe ya maabitha a borithi hamwe na honge ingĩ cia thirikari. Kĩganda gĩkĩ gĩtirarĩ na marũa ma kũruta wĩra wa ũthondeki wa njohi ĩrĩa ĩrekũĩrwo gũkorwo ĩrendagĩrio aikari a mwena ũcio hamwe na kaunti iria iriganĩtie. Wangui wa Mũirũrĩ ena riboti ĩno makĩria. Thirikari no ithiĩte na mbere kũnyitithia thing'a bara ya kũhũrana na njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie ĩrĩa ĩthũkĩtie mũtũrĩre wa aingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ. Na kaunti-inĩ ya Naikuru, thutha wa ũnyitanĩri wa maabitha borithi, maabitha kuma rũhonge rwa Nakada, maabitha a rũhonge rwa KRA hamwe na maabitha a rũhonge rwa KEBS nĩ marahithũkirie kĩganda kĩmwe mwena wa Naikuru ya irathĩro kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthondeka njohi ĩtarĩ njĩtĩkĩrie. After intelligence reports, we have managed to come to a residential place. As you can see, this house is a residential home. But when we came in, we found that it is manufacturing illicit alcohol, adulterated alcohol. They have machines for the production and packing of that illicit alcohol. Hĩndĩ ya birigiceni ĩno, andũ mũgwanja nĩ maikĩtio ngono, ũmwe wa warĩ mwene kĩganda gĩkĩ na aruti ake a wĩra atandatũ, na njohi ya mamirioni ma mbeca kũhithũkio. The value of the items that you have found is worth 1.156,585, and this is an illegal outfit. They have not been paying tax, of course, because they are parking illegally, and whatever they have is illegal. We find that if they were to pay tax, they would have paid 556,617. All of them will be taken to court and be prosecuted for that. Munini wa County Commissioner wa mwena ũyũ Were Simiyu augĩte mekũĩire njohi ĩno ĩkoretwo ĩkĩenderio aikari a mwena ũyũ na oho kaunti iria iriganĩtie na Naikuru. The water there that is mixed, that is being called alcohol, it is dirty. Our people are consuming dangerous, poisonous things. And this will serve as an example to those who are
engaging in such kind of activities. Murugamiriri wa ruhonge rwa Nakada Rift Valley ya muhuro Robert Olweni augete ni kieha kuona mĩciĩ ya gũikarwo ĩtuĩtwo iganda cia gũthondeka njohi thumu na ikenderio mũingĩ. Akiuga nĩ kũrĩ njĩra ĩrĩa mũndũ abatiĩ kũhũthĩra nĩguo egwatĩre maratathi marĩa mabatiĩ ma kũmwĩtĩkĩria gũthondeka njohi. Going forward, we will continue to crack down on this because this is actually one of the major reasons for a lot of problems and health challenges that we are having, and these kind of people are not only destroying the health and the life of people, but indeed if somebody wants to do a business, there are correct procedures. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mwiruri. Na riboti yo ya Wangui niyo ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku gwĩtĩkĩria tucemanie o rĩngĩ wona ciahanda thaa 3. Ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Musha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege, thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.